Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wanainĩrwo nyĩmbo ũtatũ mũtheru ũkerwo ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa waneka no niĩ ngũtuĩrĩtie, na ngataũkĩrwo wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Gũtirĩ wakuonirie gwitũ mũciĩ, gũtirĩ worĩrĩirie, kana nĩ anjũĩ, gũtirĩ wahoire kĩrĩra gĩakwa, ũnjĩrĩte nĩũnjũĩ na marĩtwa makwa. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wabataririo nĩ niĩ ũgĩũka ũkĩnjetha, ndwendire kũmenya thomete nginya kũ. Rĩrĩa wanyonire no kĩnyenda, niĩ nĩndamenyire wĩ mũgarũrania. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte we wĩ mũcenjia, nĩũcenjetie we wĩ mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte. Thank you sana, karibuni sana na mũrĩega rũcinĩ na tũgagĩtĩa Ngai na kwambararia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ndĩna thayũ wa Ngai, ngahonoka na kũmenyererwo nĩ Ngai na ngakĩgitĩrwo nĩ Ngai ũyũ witũ. Nĩ ndĩmuonete na njĩra nene na njĩra ya mwanya kĩndũĩrĩra, kĩngitĩra na kĩmenyerera, noguo ngerirĩria gũtũra njohithanĩtio na nyitithanĩtio nake nĩ tondũ harĩ we nĩ harĩ na maũndũ mothe, harĩ Ngai ũyũ witũ nĩ harĩ na ũtorania wa mwanya, harĩ Ngai ũyũ witũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa emekaga na akamahingia igũrũ rĩa mũndũ ũcio ũtuĩte matua ma kuohithanio, ma kũnyitithanio na Ngai ũyũ witũ. Ũguo kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai, kaba gũcũthĩrĩria Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima rũcinĩ rũrũ na amwende na amwĩke wega na mũtũranĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe na atũrĩa mũgitagĩra na atũrĩa mũrĩithagia na atũrĩa mũmenyagĩrĩra nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church rungu rwa Archbishop John Gĩthire na Bishop RK kana Rachel Wangari na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake na nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ na nĩ tondũ wa wagĩrĩru wake mũingĩ. Ndungataga Naikuru nĩkuo ndĩhokeirwo na nĩkuo ndĩratungata ihinda-inĩ rĩrĩ Nakuru region na ngakĩambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ũngĩenda gũtũcerera Naikuru, kanitha witũ ũkoragwo o harĩa handũ hetagwo Nakuru Blanket. Wakinya Nakuru Blanket, twĩ right opposite Nakuru Blanket, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa itũra rĩtagwo Naka, nĩho kanitha witũ ũrĩ wa Theophilus Church na nĩkuo tũratungata. Ũngĩũka kũu nĩ kanitha ũkũwona wĩ highway-inĩ, ũguo tũrĩ o barabara-inĩ, ũka nĩgetha tũmathie Ngai, ũka nĩgetha tũtungatĩre Ngai. Koya kanya gaka ũkũgwata ũgeni we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, we ũratwĩrorera kũgerera ng'enda-inĩ citũ cia YouTube, cia Facebook. Karibu sana, karibu sana nĩgetha tũgwatanĩre na tũnyitanĩre ũndũ-inĩ ũyũ na nĩ njũĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ũyũ tondũ nĩ mũgarũrania nĩ agarũranagia maũndũ na ndĩ haha ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ira arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa ira in our monthly prayers. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwenda, Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha na nĩ tondũ nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo rathimwoi mũno nĩ Ngai, amwende na amwĩke wega, amũhotanĩre, amũgitĩre na amũmenyerere maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania. Ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima na akirĩrĩrie kũmwĩka wega na akirĩrĩrie kũmwambararia o kũmwambararia. Na ihoya rĩakwa nĩ ta rĩrĩa rĩrahoirwo nĩ mũndũ wetirwo Jabez, rauga narĩ korwo mwathani wandathima ũkũndathima, nayo mĩhaka yakwa mwathani rĩ ũkĩmĩararamie. Ũguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ waramagia andũ ake, Ngai ũyũ ũririkanaga andũ ake, Ngai ũyũ ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nake, angĩrocenjia rũgano rwaku, angĩrogarũra rũgano rwaku, angĩrohanda wĩira ũngĩ mwerũ na wa mwanya thĩinĩ wa ngoro yaku. Reke ũtũngane na Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩ mũgarũrania, Ngai ũyũ nĩ mũcenjia, Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mangĩ ma mwanya, maũndũ matangĩhotekekana nĩ mũndũ, ũkoraga kũrĩ Ngai ũyũ witũ nĩ marahotekekana. Na noguo kiugo gĩake kĩrandirikania atĩ kĩu gĩkoragwo gĩ kĩrĩma na gĩ kĩritũ na gĩtangĩtoreka, gĩtangĩtorio maitho-inĩ ma mũndũ. Harĩ Ngai ũyũ witũ it is very much possible. Ũguo wĩhoke Ngai, eterera Ngai, cũthĩrĩria Ngai, nake nĩ egwĩka maũndũ mega. Njĩtĩkĩria tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha Maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo wĩhoke Ngai o ũrĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, wona wona thĩna rũgendo-inĩ, tigana na guoya na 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 na. Amen. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũtugi na Ngai mwene riri, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndathura gũkwambararia, ndathura gũkũnenehia, ndathura gũkũgoca, ndathura gũgũtũgĩria, gũgũtĩithia na gũkwambararithia kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai wa magegania na ũrĩ Ngai wa mwanya mũtũra muoyo. Ndarĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩnenehia rĩtwa rĩaku, ndarĩtũgĩria na kũrĩgocithia rĩtwa rĩaku, ndarĩtĩithia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũĩ makĩria ya ũrĩa twĩũĩ. Nĩkĩo twarĩambararia na kũrĩgocithia rĩtwa rĩaku, nĩkĩo twarĩnenehia rĩtwa rĩaku Mwathani. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwerekereria twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Tũrĩ thĩinĩ wa studio ĩno yamũrĩtwo na ĩkamũrĩrwo gũgũtungatĩra Mwathani, ĩrĩ kĩgongona gĩtheretio na gĩkamũrĩrwo we Ngai mwene hinya wothe na Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ndarĩambararia rĩtwa rĩaku Jehova, ndarĩgoca rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩtĩithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩnenehithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩtĩithia na kũrĩgocithia na kũrĩambararithia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga andũ aku maũndũ mega, ona maũndũ ma ũtugi kĩgongona gĩtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndatheria na kwamũra indo iria ciothe tũrahũthĩra thĩinĩ wa studio ĩno mũtũra muoyo. Ndatheria kamera tũrahũthĩra, ndatheria microphone twĩhũthĩra, computers twĩhũthĩra Mwathani, nĩgetha ikinyie mũtũra muoyo. Ona internet tũrahũthĩra nĩgetha ikinyie ndũmĩrĩri ĩno mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaciamũrĩra Ngai ũĩyo, ndaciamũrĩra Ngai wĩiguaga, ndaciamũrĩra Ngai ũcenjagia na Ngai mũgarũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai mũgarũri, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtheru. Ndaiga ũroambarara, ndaiga ũroneneha, ndaiga ũrogocwo, ndaiga ũrotũgĩra, ndaiga ũrotĩĩka. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, we mũtũra muona mwene hinya rĩ, harũrũkia wega waku, harũrũkia ũtugi waku, harũrũka nĩgetha ũtũthamakĩre na njĩra nene, na njĩra ya mwanya kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria wega waku Mwathani, ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria tha ciaku, ndaria ũkaru waku, ndaria ũnene waku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai mũgarũri, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ndauga ũroambarara, ndaiga ũroneneha, ndaiga ũrogocwo, ndaiga ũrotũgĩra, ndaiga ũrotĩĩka. We Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario, we Ngai wagĩrĩire nĩ kũnenehio, we Ngai wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaiga mũtũra muona mwene thayũ rĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda na ndagĩka-inĩ watwĩhokera tũkorwo tũrĩ ũngano-inĩ ũyũ Mwathani. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratũririkania harĩa harĩ erĩ kana atatũ magomanĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani. We Ngai ũkoragwo wĩ gatagatĩ-inĩ kao rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe watũgo gũtũgomithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani na kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe ũrĩ na gĩtũmi mũtũra muoyo na no kiugo gĩaku kĩrandirikania atĩ ndũgomithanagia andũ aku oro ũguo tũhũ mũtheri ĩndĩ ũmagomithanagia with a reason Jehovah God. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, our desire and our prayer, Jehovah God, nĩ tũkuone na tũkũmenye wega, nĩ tũgũtaũkwo wega mwathani, nĩ tũkũmenye na njĩra ĩngĩ ya mwanya mwathani. Reke tũkũmenye na ũrĩa andũ matakũĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra. Ndaria wega waku mũtũra muoyo, ndaria wega waku mwene riri, ndaria wega waku mwene ũhotani, ndaria wega waku mwene thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Jehova rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jehova rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku Jehova rĩrotũra rĩambararĩtio maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai mwene riri, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Ndarĩambararia na kũrĩnenehithia, ndarĩgoca na kũrĩtũgĩrithia, ndarĩtĩithia rĩtwa rĩaku mwathani. Ndaiga wĩ Ngai mũthemba mwega, ndaiga wĩ Ngai kuga na gwĩka, ndaiga wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kwĩrekereria twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai mwene hinya, nĩ kwĩrekereria twerekereria wega-inĩ waku mũtũra muoyo. Tuongoze kama kadri ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Twahoya kĩambĩrĩria gĩa kĩrathimo, twahoya gĩtagatĩ gĩa kĩrathimo, twahoya ona kĩrĩkĩrĩro gĩa kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo gĩaku mwathani kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wako aya tũragomana nao mũtũra muoyo, aya maratũthikĩrĩria mwathani mwega, marĩ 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 matũra-inĩ matiganĩte, nĩ kũrĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, kutana na mahitaji na matamanio ya mioyo yao, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe Baba yangu, uinuliwe na utukuke Mfalme wa wafalme. Wewe Ngai mũthemba mwega, wewe Ngai kuga na gwĩka, wewe Ngai ũcenjagia na ũkagarũra, wewe Ngai wĩkaga maũndũ manene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria wega waku Ngai Ithe, ndaria wega waku Ngai Mũriũ, ndaria wega waku Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaiga wambarare mũtũra muoyo, ndaiga wambarare mwene hinya na mwene ũtugi, mwene riri na mwene thayũ. Tũra ũtũgĩrĩte, tũra wambararĩte, tũra ũnenehete, tũra ũgocetwo, tũra mũtũra muoyo na mwene thayũ, wĩkĩtwo ũtũgĩrĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakuabudu Mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo uhimidiwe na utukuke, uabudiwe na uheshimike Mfalme. Ndaria kĩrathimo ona kũrĩ arĩa twĩ nao studio-inĩ no mwathani, nĩ tũrĩ na wa producer wa Njiko mwathani, nĩ tũrĩ na wa cameraman mũtũra muoyo Ibra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai, magitĩre no mamenyerere, marĩithie no meke maũndũ mega. Tũhotanĩre na ũndũ wa tha ciaku na ũndũ wa ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, mũtũra muona mwene hinya. Twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho, na ithuothe kanitha harĩa hothe tũrĩ, reke twĩtĩkĩre kuga amen, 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 amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai wĩkanaga maũndũ mega. Ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwenda na aromwĩka maũndũ mega na aromwĩka maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Guũria na niĩ kiugo kĩa Ngai thĩiniĩ. wa Ruthu, Ruth chapter number 1, tũgũthoma from verse number 14 tũikũrũkĩte oro ũguo kahora, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ Ngai wĩkaga andũ ake wega, nĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, na nĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nake. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ twakinya thĩinĩ wa Ruth chapter number 1 from verse number 14, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Neno la Bwana linasema ya kwamba nao magĩkĩ aha, nao magĩkĩ magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra rĩngĩ, nake Orifa akĩmumunya nyaciarawe, no Ruthu akĩrũmanĩrĩra nake. Nĩ rũgano tũrũĩ na twanarũigua na twanarũrũmĩrĩra mahinda-inĩ maingĩ, but I thank God nĩ tondũ o ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩthiaga gĩgĩthomwo gĩkoragwo kĩrĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe. To those who expect from God, kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa mũtumia kana mũthuri wetagwo Elimeleku. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ruthu nĩ harĩ mũthuri wetagwo Elimeleku, na nĩ arĩ na mũtumia wetagwo Naomi, na oho nĩ marathimĩtwo na ciana etagwo kĩmwana kĩao ihe igĩrĩ, kĩmwe gĩetagwo Mahaloni na kĩrĩa kĩngĩ gĩetagwo Kirioni. Na ĩgĩkinya rita andũ aya matũraga thĩinĩ wa itũra rĩetagwo Bethlehem Juda, Elimeleku na famĩlĩ yake. But it came a time rĩrĩa itũra rĩao rĩagĩire ng'aragu, na mahinda marĩa itũra rĩao, ndacoka thutha hanini nĩgetha ũnyite karũgano kau, rĩrĩa itũra rĩao rĩagĩire ng'aragu rĩ, they had no other option, no nginya mangĩethire kũndũ kũngĩ. But the sad thing is, makiumagara matigana kũria Ngai, no nĩ gũthiĩ mathire kwĩyethera. Makiumagara magĩthiĩ itũra rĩa Moabi, kũrĩa maiguĩte nĩkuo tarĩ kwĩna hũni ya mũthemba mũna. Kwao kwĩna ng'aragu Bethlehem Juda, ũguo morĩra itũra rĩretwo rĩa Moabi. Rĩrĩa makinyire Moabi, ũguo kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, makinya Moabu, Elimeleku agĩkuĩra kuo, mũthuri wa Naomi agĩkuĩra kuo. Na mahinda marĩa akuĩrĩire kuo, ũguo atigwo Naomi na imwana ciake igĩrĩ, arĩo Kirioni na Mahaloni. Na thutha wa gũikaranga hanini, kĩndũ ta mĩaka around 10 hau ũguo, ariũ ake erĩ nĩ mahikanirie. Ũmwe akĩhikia mũtumia wetagwo Orifa, na ũcio ũngĩ akĩhikia mũtumia wetagwo Ruthu. Na maikaranga, nao ariũ aya ake erĩ, Maharoni na Kirioni, nao magĩkua. Mwathani arogocwo. Ndacũthĩrĩria ngona mũndũ worĩte kwao nĩ tondũ wa ng'aragu Bethlehem Juda, oke athiĩ one ethe kũndũ kũrĩa arona tarĩ kuo angĩtũra tũra hanini ategũkua. No akinya kũndũ kũu, ona kwĩna hũni, tondũ ndwarĩ mũbango-inĩ wa Ngai, agĩkuĩra kũndũ kũu. Kanitha wa Ngai, at times nĩ wega, and not only at times, mahinda marĩ mothe nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai ũyũ witũ, kũragia Mwathani, tondũ maũndũ maya nĩ makinya haha rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩega kuoya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega kũwĩka? Njagĩrĩirwo kũgera gacĩra karĩkũ kumania na haha? Ngwĩka atĩa kumania na haha? Ngũrũmĩrĩra njĩra ĩhana atĩa kumania na haha? Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona marĩkia gwĩka macio mothe, ona marĩkia kũharĩrĩria na gũbanga marĩa mothe mabangire na marĩa mothe mathugundire, kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya erĩ rĩ, rĩu nĩ atigwo Naomi okire na famĩlĩ, atigwo atarĩ na famĩlĩ. Mũriũ wake nĩ athira, ariũ ake erĩ nĩ mathira, mũthuri nĩ athira. Athutha wa gũikaranga, agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya kũrĩa morĩte, atĩ nĩ kwagĩa Bethlehem Juda, kũrĩa morĩte, atĩ nĩ kũgĩire na irio, kwĩna hũni. Ũguo rĩu akĩona the only option ĩrĩa yarĩ ho, tondũ gũkũ nĩ ndoka kwĩna irio no nĩ ndorwo nĩ andũ akwa othe. Ũguo the only option yarĩ ho nĩ gũpack kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nake, then ohe rũgendo ahũndũke kwao. Na kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, thutha wa kuoha mĩrigo yothe na gũpaki mĩrigo yothe rĩ, atanaima rĩ, nĩgetha ahũndũke kwao rĩ, nĩho kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ oha mĩrigo, airĩtu aya mahikĩtio nĩ ariũ ake Oriba na Ruthu makĩrũmanĩrĩra nake magĩthiĩra. Mathiathia thutha wa karũgendo hanini rĩ, akĩũria ciũria ciarĩ nyingĩ mũno, ndathiĩ na inyuĩ kũ? Ndathiĩ twĩrane atĩa na inyuĩ? Aikĩmahũkĩra, aikĩmera rĩu arĩ akwa rĩ, nĩ mũkoretwo mũrĩ ega mũno harĩ niĩ kuma rĩrĩa arĩa matũmĩte mũke mũtũrĩre-inĩ wakwa meherire. Nĩ mũkoretwo very supportive, nĩ mũkoretwo mũrĩ arata ega. Aikĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ ndamũrathima na kũrĩa mũgwĩthiĩra, athuri a mũgũthiĩ kũhikĩra, mwĩtũrĩre na thayũ. Tondũ rĩu arenda matigithũkanie nao. Mathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa kwĩranĩra kwa heri rĩ, nĩ marĩrire mũno na makĩmumunyana. Na harutwe verse number 14, ngũhopuru nĩ wanyita area harĩa tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩmũrũmĩrĩra, nao magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra rĩngĩ, nake Oriba akĩmumunya nyaciarawe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ mekũhĩmbanĩria na makĩrĩranĩra mũno nĩgetha matigithũkanio, nĩgetha o mũndũ ehũndũkĩre. Tondũ nĩ amũria ciũria maregete gũcoka, akĩmũria rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, niĩ nĩ ngũrire, ona ingĩkĩoha nda rĩ, nĩ mũgagĩeterera twana tũngire tũgakũra nĩgetha tũgakĩmũhikĩra. Na tondũ nĩ ndĩrenda mũtũrĩre wanyu ũthiĩ na mbere, nĩkĩo ndĩramuohora ndĩmũrathimĩte. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Oriba rĩ, atĩ rĩrĩa akinyire rita akĩmumunya nyaciarawe na akĩmuogera kwaheri. No nĩ harĩ kiugo kĩngĩ kĩrongererwo hau, akĩmumunya nyaciarawe, no Ruthu rĩ, akĩrũmanĩrĩra nake. Ruthu nĩ arega. Mwathani arogocwo. Gũtua matua wĩ mũndũ kĩũmbe, at times nĩ wega kwĩmenyaga, nĩ wega gwĩtaũkagwo gĩtũmi kĩa Ngai akũrehe handũ-inĩ hau. Ndenda ũcũthĩrĩrie karũgano ke haha, mũndũ umire kwao Bethlehem Juda, morĩra ng'aragu yuma kwao, moka itũũra rĩa Moabi. Akinya kũu andũ ake mathirĩra kuo. Ũguo ona kwĩna hũni, gĩkuũ gĩtinaga kuonekana. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, atĩ Oriba nĩetĩkĩra kũmumunya na ahũndũka, no Ruthu nĩarũmanĩrĩire na mũndũ wetirwo Naomi. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai. Nĩkĩ gĩkĩ Ruthu arona? Nĩkĩ gĩkĩ Ruthu arataũkĩrwo? Nĩkĩ gĩkĩ Ruthu arenda gũkĩmenya mũno makĩria? Nĩ ndĩrona mũndũ mũtumia ũramenya na ũrenda gũtaũkwo kĩrĩa gĩatũmĩte ndehwo mũtũrĩre-inĩ wa Naomi rĩ, itakĩrĩ ndĩrakĩ accomplish. Bwana asifiwe. Na nĩ ihoya rĩakwa Ngai atwarahũrĩre arata mahana ũũ. Nĩ ihoya rĩakwa Ngai atwarahũrĩre andũ matariĩ ũũ, andũ matarĩ ma accomplish kĩrĩa kĩamarehire mũtũrĩre-inĩ waku. Matiretĩkĩra gũkua ngoro, matiretĩkĩra gũtigithũkania kana kũiga ũndũ ũcio thĩ. Mararũa na ũndũ ũcio nginya matigĩrĩre kĩrĩa kĩamarehire mũtũrĩre-inĩ waku makĩmenye, magĩtaũkwo, then from there nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, where to start, tũkwambĩrĩria kũ, nĩ tũ accomplish ũndũ ũrĩa watũrehire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrahoya Ngai a raise andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, andũ mahana Ruthu, mataretĩkĩra just to give in or to give out oro ũguo tu, matiretĩkĩra tu gũkua ngoro oro ũguo, but they are going to fight nginya mamenye na mataũkwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũmenyaga rights ciake. Hĩndĩ ĩmwe he handũ twathire ũthoni, na mahinda marĩa twathire ũthoni rĩ, Nĩ twakuĩte mũthuri ũgũthiĩ kwaria thĩinĩ wa ũthoni ũcio, na mahinda marĩa twakinyire kũu ũguo rĩ, nĩgetha agĩtwarĩrĩrie na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩakinyire rita rĩa gũtwa nĩ mathuri nĩ mambĩrĩria kwaranĩria rĩ, harĩ mũthuri ũmwe rĩu wamũkĩra ũrĩa ũngĩ akiugire, aca, ici kamera rĩ, no nginya mũhorie, tũtingĩaria mũgĩciakĩtie. Agĩkĩatarĩria maũndũ maigana ona hau ũguo. Ehe. Ĩĩ, rĩu arĩa twakĩrĩ hau mwena ũcio ũngĩ rĩ, ithuĩ twakĩragwo tũhorie kamera rĩ, nĩ twahiũhire mũno, nĩ twahiũhire mũno. Arĩa makĩrĩ hau nĩ mahiũhire mũno kũreact, makiuga ĩĩ, nĩ sawa, hatirĩ na thĩna, no tũcihorie, tondũ nĩ twakĩrwo, nĩ twakĩheo reason ya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tondũ wa security purpose na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩĩ, magĩkiuga reke tũgĩcihorie. No itanahorio rĩ, nĩ tũkĩriganĩrwo atĩ nĩ tũkire na mũndũ ĩ e haha ĩ, na nĩwe ũraria ithenya ritũ. Mwathani arogocwo. Nĩguo nĩwe wabatiĩ gũtua matua. Ũguo tũtarĩ tũratua matua macio, we nĩ abatiĩ kwaria. Akiuga aca, tigai gũteng'era ũguo inyuĩ na inyuĩ, tondũ nyamũ icio tinacikua ciĩ mahũa, na ithuĩ nĩ twĩtĩkanĩirie nao ihorio. No mũthuri ũcio akĩrũgama akiuga aca, ithuĩ ti niĩ mũndehire njũke njarie ithenya-inĩ rĩanyu ĩ, mũtigĩtĩkĩre njarie ithenya-inĩ rĩanyu, nyamũ ici tũtinacikua ciĩ mahũa. Nake agĩkĩmahe reason ya gũkorwo twĩna nyamũ icio, na agĩkĩmaiguithia gĩtũmi kĩa nyamũ icio ikorwo ciĩ hau ũguo, na agĩkĩmenya nyamũ ĩno ti nyamũ ĩraiguo na nja ndagĩka-inĩ ĩno, no nĩ nyamũ ĩgakorwo ĩkĩiguo thutha wa mĩaka 10, thutha wa mĩaka 20 ĩroka. Aikĩmũria, tondũ inyuĩ mũtigakorwo ho rĩ, na niĩ ndigakorwo ho rĩ, mũndũ ũyũ tũkire gwĩkĩra ũndũ ũyũ rĩ, onake nĩ rĩkinya ritakorwo atarĩ ho, nĩ ciana ciake igakorwo ciĩho. Rĩrĩa makenda kũmenya rũgano rwa maitũ wao kana rwa baba wao rĩ, makarũrutia kũ? Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ matigirwo matarĩ na any other option tiga rĩu onao nĩ monio bata na baida ya nyamũ ĩyo gũkorwo ĩho nĩ thutha wa mĩaka 10, thutha wa mĩaka 20, thutha wa mĩaka 30, nyamũ ĩno rĩ, nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ũteithio harĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩra ũmũthĩ ũyũ, rũciũ nĩ agakĩmenya. Mwathani arogocwo. Ũguo athuri acio no arĩa mekũreganĩte nao rĩ, ona ithuothe na ithuĩ tũhanaga ta andũ mataremenya rĩ, ningĩ tũgĩcoka mwena wa mũthuri ũcio witũ, tũkiuga na nĩma nĩguo ũkona maũndũ na muonere ũngĩ, hakagĩa mũndũ ũratũma wone maũndũ na muonere ũngĩ. Mwathani arogocwo. Hakagĩa mũndũ ũratũma wone maũndũ with a different dimension. Ũguo nĩguo Naomi akorirwo mũtũrĩre-inĩ wa Ruthu. Oriba nĩ akuona maũndũ na muonere ũrĩa Naomi arona ũguo rĩ, no Ruthu nĩ aretĩkĩra kuona maũndũ na ritho rĩa Naomi ũrĩa rĩrona, akĩona maũndũ na muonere wake. Ũguo agĩtĩkĩra kũingĩra kĩratũ-inĩ gĩake, na nĩkĩo kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ we ndaigana gwĩtĩkĩra kũmũmumunya, nĩ aregire kũmugĩra kwahĩri, no ndĩtĩkĩrire kũrũmanĩrĩra nake. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa gatagatĩ gaku ũrĩgĩa na andũ arĩa marĩona maũndũ na muonere waku, andũ acio matirikweherera ona hĩndĩ ya mathĩna, matirikweherera ona hĩndĩ ya ruo. Baida ya gũkorwo gatagatĩ-inĩ wĩna arata marona maũndũ na muonere ũrĩa ũrona nĩ weno. Mwathani arogocwo. In times of need, mahinda marĩa ũrabatara mũndũ, nĩ marĩkoragwo marĩ ho to support you, nĩgetha marũgame nawe, nĩgetha magũtirĩrĩre. Mwathani arotũteithia, kanitha wa Ngai. May God raise andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa megũtũtirĩrĩra, arĩa mekũrũgama na ithuĩ, arĩa megũtũ support ũtungata wĩ thĩinĩ witũ. May God raise such kind of people arĩa megũka. Orifa, she's very nĩ mũndũ ũrakua ũrarekia maũndũ very easily, akarekania tu maũndũ oro ũguo. Ĩĩ, nĩ ndetĩkĩra. No nĩ harĩ na mũndũ ũrenda kuona maũndũ beyond that, harĩ kĩrĩa wamũtarĩria, the reason ĩyo wamũhe, nĩenda kuona ũndũ ũcio beyond it, nĩenda kuona ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Mwathani arotũteithia, kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, no Ruthu rĩ, akĩrũmanĩrĩra nake. Verse number 15, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ũrĩgĩa na such kind of people in our midst, na Ngai atũrĩizĩre andũ a gĩthemba gĩkĩ, nĩ tondũ mahinda mothe matikoragwo no rwĩmbo rwa haleluya. Aca, rwĩmbo nĩ rũcenjagia. Rĩmwe nĩ ũrageria kũina, no situation nĩ iragiria wĩine ũguo wĩnyitĩte o rũthĩ oro ũguo. Mwathani arotũteithia. Nĩ ndĩrona andũ mokĩte mũtũrĩre-inĩ wa Naomi hĩndĩ ĩrĩa arũhagia, hĩndĩ ĩrĩa akenagĩrĩra, hĩndĩ ĩrĩa agocaga, no nĩ rĩakinya ihinda rĩa maithori. Ihinda-inĩ rĩa maithori rĩ, nĩrĩo ũrabatara andũ aya mũno makĩria. No nĩ kũrĩ na Oriba ũtarĩ ũtarĩona beyond that. Nĩ harĩ na Oriba atarona. Wĩ mwene no kwĩrĩrĩra atĩ nĩ erwo Oriba na Ruthu, ĩtĩkĩrai, tondũ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmũteithia, mĩyumagarĩrei. No nĩ harĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ ka erĩ arataũkwo nĩ ma. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ na niĩ ndabataraga ũteithio, nĩ ndonire ũteithio harĩ we, nĩ ndateithĩkire ũguo. Na mahinda maya niĩ na niĩ ndĩrabatara gũteithĩrĩrio, na we ũrabatara gũteithĩrĩrio, na niĩ tondũ nĩ ndonire shelter harĩ we, na niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũgũtuĩkĩra ũteithio. Mwathani arogocwo. Ngai angĩrotwarahũrĩra Grace Roman andũ a gĩthemba gĩkĩ. Rĩrĩa ũrĩgĩa na ciana cia gĩthemba gĩkĩ, ciana ici itiriganagĩrwo nĩ aciari. Niĩ ririkanaga mami ndatũra mũgongo wake gwĩ thĩna na maithori. Mami anetungumania, baba anetungumania nĩ tondũ wakwa. Ũguo ũrona niĩ, reke ndũgame ithenya-inĩ rĩa mami nĩgetha ndĩmũteithĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Atungatĩri, Ngai atwarahũrĩra andũ mahana Ruthu. Rĩrĩa mabataraga ũteithio, nĩ mateithĩkire. Ruthu matiriganagĩrwo nĩ wĩra ũrĩa marutĩirwo nĩ kĩgongona. No Oriba, rĩrĩa arĩona ta maũndũ mahana ta makinya mũthia, rĩrĩa kĩgongona kĩramũbatara arĩ na hinya ũcio wa gũgĩtirĩrĩra, we nĩ gũthiĩ athiaga aherekanagia maũndũ na ihenya mũno na akeyumagarĩra. Nĩ ndĩrona mũndũ maheo reason, niĩ rĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmũteithia thaa ici, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ũngiuma thĩinĩ wakwa ũmũteithĩrĩrie. Ũguo Oriba nĩ arahiũha mũno kũmũhĩmbĩria na akeyumagarĩra agethiĩra. No Ruthu nĩ ararora beyond that. Ũguo ndũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrabatara, ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩngiuma kĩega thĩinĩ waku ũngĩhe. No Ruthu nĩ arataũkwo atĩrĩrĩ, no niĩ, it is my time to give back. Bwana Yesu asifiwe. May God raise such kind of people in our midst, andũ arĩa marĩtaũkwo nĩ matũkamire ihinda rĩrĩa taumaga iria. Ũguo rĩrĩa tũrabatara gũtuĩrwo, nao mamenye nĩ ihinda rĩao rĩa kuma iria, metĩkĩre gũkamwo, matikore. Mwathani arotũteithia, kanitha wa Ngai. Oriba nĩ kũrarora ihinda rĩrĩa arabatarwo nĩ Naomi, we nĩ kũra arathiĩ. No Ruthu, ihinda rĩrĩa arabatarwo nĩ Naomi, nĩ hĩndĩ aramenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ Naomi rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ wake. Ũguo arabatara mũndũ ũramũkirĩrĩria, arabatara mũndũ wa kũmũhe hinya, arabatara mũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Nĩ gũkuonekana andũ a gĩthemba kĩu gatagatĩ-inĩ gaitũ. They are ready to sacrifice their joy nĩ tondũ wa ũndũ mwega wamwĩkire. Andũ matekũriganĩrwo nĩ ũteithio mateithĩkire kuma harĩ we, andũ merendi kũiga rũciũ rwao kando nĩgetha matwarane nawe rũgendo rũrĩa ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha andũ matekwamba kuetha their own benefit at the moment. Nĩ tondũ waku, nĩ tondũ rũciũ rwaku rũkagĩrĩra, nĩgetha makona maũndũ mega na mathaka magĩrĩra na matuĩka magũthakara. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ta rora, mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩ ahũndũka. Nĩ aramuonia the fact. Verse number 15, ũũ nĩ Naomi ũronia Ruthu. We Ruthu, just have a look, angalia, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Nĩ athiĩ kũrĩ andũ ao na kũrĩ ngai ciao. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai. Nĩ gũkuonekana andũ, they are not in your life because of what they receive. With Theophilus nĩ tondũ wa kĩ? With Theophilus TV kwa sababu ya nini? Rĩrĩa gũkinyaga rita rĩa Theophilus TV nĩ ragũbatara-rĩ, are you there? Kana wĩ ũhana Oliver? Rĩakinya nĩ Theophilus TV ĩragũbatara, you turn your back na ũkahũndũka ũkeyumagarĩra. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai, na tũririkane nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru, atĩ rĩrĩa rĩakinyire rita rĩa mũndũ wetirwo nĩ Orifa na Ruthu mabatarwo nĩ Naomi na akĩmohora nĩgetha mũndũ atue matua make, tondũ ihinda rĩrĩa kĩndũ kĩu kĩragũbatara rĩkoragwo rĩrĩ itua rĩa kĩndũ kĩu. It's either I can decide to help you or not to. Rĩkorwo rĩrĩ itua rĩa mũndũ. Niĩ nĩ ndagũteithia hakwa Grace Roman, no rĩrĩa rĩgakinya rita rĩa we ũndeithie, rĩgakorwo rĩrĩ itua rĩaku. Either you can help me or not to. No ũndeithie kana ũrege kũndeithia. Mwathani arotũteithia. Ngai angĩrwarahũra andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ matakariganĩrwo nĩ wega twaneka, matakariganĩrwo nĩ ng'ongo twana makĩria, matakariganĩrwo nĩ kũrĩa twana matirĩrĩra, ona maga gũgũteithia makarũgama ithenya-inĩ rĩa gũteithia njiaro na njiaro. Wĩga ũcio makaũtambia kũrĩ njiarwo na njiaro. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai. Rĩu witũ angĩrorahũra andũ a gĩthemba kĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, andũ kũriganĩrwo ti ũndũ wĩ hakuhĩ na, but they are ready to sacrifice and to stand nĩgetha magũtirĩrĩre. Kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa gũcokerithia maathani 4 kĩambĩrĩria kuma harĩa 1, ũyũ nĩ Musa agĩthaitha andũ a Isiraeli nĩgetha matuĩke ehokeku. Nĩ ũkwĩhokeka mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mũndũ wetirwo Ruthu arehokeka maitho-inĩ ma Naomi? Kwĩhokeka nĩ matua ma mũndũ kĩũmbe. It's a personal decision. Nĩ matua ma mũndũ. You are not forced wĩhokeke, no nĩwe ũratua itua rĩa kwĩhokeka maitho-inĩ ma Ngai. Are you faithful harĩ kĩrĩa kĩagũteithĩrĩirie? Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ mateithirio nĩ aciari na nĩ mariganĩirwo. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa akĩra andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ, athĩkagĩrai mawatho mothe marĩa ndĩramũruta, na nĩ mũgũtũũra mwĩgwatĩirie bũrũri ũrĩa Mwathani Ngai wa maithe manyu ekũmũhe. Athĩkagĩrai mawatho marĩa mothe ngũmũhe na nĩ mũgũtũũra. Ũguo kwĩhokeka nĩ gũtũmaga mũndũ agatũũra kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kwĩhokeka, it's part of kwĩgwatĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnengagĩrĩrio kĩndũ gĩkĩ gĩkombe, nĩ ndakũhe ndani, lakini nisipokuwa mwaminifu, kĩrathimo gĩkĩ gĩkagarũrũka gĩgatuĩka maithori. Na nĩkĩo Musa aramera atĩrĩrĩ, mwĩhokeka-rĩ, bũrũri ũrĩa Ngai wanyu amũheire-rĩ, nĩ mũgũtũũra, nĩ mũgũtũũra bũrũri-inĩ ũcio. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ aga kwĩhokeka, kĩrathimo na kĩrathimo kĩrĩa arathimĩtwo nakĩo gĩgatũra kĩruo. Verse number 2, mũtikanarutarute kana muongerere kiugo ona kĩmwe kĩa ũrĩa ngũmwatha, athĩkagĩrai maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ndĩmwathĩte. Ndũkanarutarute kana wongerere, tũra ũmathĩkĩire to the fully, tũra ũmathĩkĩire nginya ndagĩka ya mũthia. Mathani arogocwo. Ona marũra atĩa na mamwe ma mawatho macio nĩ maya. Naomi akĩingĩra Ruthu akĩingĩra mũtũrĩre-inĩ wa Naomi, nĩ amenyete nĩ gwakinya rita njamba ici ciehere, no ngatũra. Mathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtonyaga handũ ũrĩa ndĩrateng'eraga mĩaka twendi mĩaka ikũmi na kĩndũ mĩthiru. I was once a footballer. Nĩ ndateng'eraga kĩharo 90 minutes. Mathani arogocwo. Na ndigue kĩndũ, ndaigua tu ndio comfortable. Ũmũthĩ ũyũ na ingĩenda atĩa ndaingĩra o kĩharo kĩu, ti kĩharo gĩacenjirie, aca, no ingĩingĩra kĩharo o kĩu, ingĩteng'era ndagĩka nyingĩ kĩharo-inĩ kĩu, ngĩnina first half, ngũkorwo nĩ niĩ ndĩretia sub, niĩ ndikwenda rĩngĩ, njenjiai. To thaa ici ndingĩka ũrĩa ndekaga hĩndĩ ĩyo. Maũndũ mathiaga magĩcenjagia. Ningĩ mĩaka ĩngĩ ĩgĩthiathia, ũgakora ndĩrathaka 15 minutes, ngamera aca, niĩ rĩu njeheriai, tondũ ndamenya ndakĩria hau I will, ngũtuĩka ndĩ burden kũrĩ andũ acio. Ngĩĩtĩkĩra ũrĩa mahinda marathiĩ macenjetie. Yani ndauga atĩrĩ, ũtanatonya thĩinĩ wa kĩndũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũbatiĩ kũmenya, nĩ kũrĩ na maũndũ ũbatiĩ gũtaũkĩrwo. Ndigũtũra na riri ũyũ, ndigũtũra na ũgemu ũyũ. Ihinda rĩrĩa rĩgakinya rĩacenjia rĩ, mĩgũnda ndĩtũraga ĩna green. Kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na nyeki, ũrĩa guothe ũrathiĩ ũrakora no nyeki nĩ yomire no tĩri kũndũ guothe. Tũtinathama bũrũri wa Kenya, tũrarĩ o kuo. Verse number 3, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, inyuĩ nĩ mwĩoneire na maitho manyu ũrĩa Mwathani ekire kĩrĩma-inĩ kĩa Poeru, nĩ kũnina aninire arĩa othe mathathayagia ngai cia Baali kuo. Atĩ nĩ muoni ũrĩa Ngai ekire arĩa matũũraga kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Poeru, Ngai amaninĩire kuo tondũ nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ wa ma, magĩthiĩ gũthathaiya ngai cia ngai ng'eni. Nĩ ũgwati kũriganĩrwo, nĩ ũgwati mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Verse number 4, na nĩho ndĩrenda mũno tũnyite. No rĩrĩ, ariũ anyu rĩ, ariũ anyu marĩ ehokeku harĩ Mwathani Ngai wanyu, marĩ o muoyo, marĩ o muoyo ona ũmũthĩ. Kwĩhokeka, ariũ anyu marĩ ehokeku mbere ya Ngai, ariũ anyu marĩ ehokeku harĩ Mwathani Ngai wanyu, marĩ o muoyo ona ũmũthĩ. Nĩ kĩũria tũrorio. It's a matter of decision. Nĩ gũtua matua. Mwathani arogocwo. Na version ĩngĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, haha ĩrĩa tũrandĩkĩrwo hau T V-inĩ, no rĩrĩ, inyuĩ rĩ, inyuĩ arĩa mwĩgwatanĩtie na Jehova rĩ, inyuothe mũrĩ muoyo, mũndũ o mũndũ ona ũmũthĩ, inyuothe mũrĩ muoyo, o mũndũ o mũndũ nginya ũmũthĩ. Mwathani arotũteithia. Reke tũmenye season change. No itua no rĩrĩa mahinda nĩ macenjagia, maũndũ nĩ macenjagia, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtacenjagia, na nĩkĩo ndĩrenda tũkĩnyite mũthenya wa ũmũthĩ. Itua rĩaku rĩa gũtonya ũndũ-inĩ ũcio rĩu rĩticenjagia, rĩrĩ o hau rĩrũgamĩte. Wathura to abide by it, nĩ ũgwĩtũrĩra na kĩrathimo. Season ciacenjia, do you change by seasons? Mahinda magarũrũka, we nĩ ũcenjagia. Rĩera rĩacenjia, itua rĩticenjetie, no nowe ũngĩtua itua rĩa gũcenjia. Mwathani arogocwo. No arĩa matuire itua rĩa gwĩtũrĩra kũndũ kũu mathĩkagĩra maathani ma Ngai, matũraga na marĩ na kĩrathimo. Kĩo kĩa Ngai gĩiguaga atĩ twacoka na harĩa verse number 15, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ekaga andũ ake wega. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega. Athĩkagĩrai Mwathani Ngai wanyu na mũthathayagie o we wiki. Tũrai mũrĩ ohekeku harĩ we na mwĩhĩtage mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. That is gũcokerithia Maathani 10:20. Verse number 15 yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ twathwo tũra wĩ mwĩhoke. Gũcokerithia Maathani 10:15, 10:20 wa njiko nĩyo ndakuota hau ũguo. Tũra wĩ mwĩhokeku no rũmagĩrĩra maathani make. That is the principle yo tu, yo ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Gũtũra wĩ mwĩhokeku. Gĩkombe gĩkĩ ngũhetwo maĩ nĩ mũndũ wetirwo Ibra. Gũtũra wĩ mwĩhokeku nĩ kuga atĩrĩrĩ, maĩ ma harĩa matahirwo nĩgetha manginyĩre no nginya mangĩtũra gĩkombe-inĩ gĩkĩ. No as long as nĩ mauma gĩkombe-inĩ, matingĩanginyĩra. Mwathani arogocwo. Korwo athire ataha maĩ na moko, maĩ macio nĩ hauma na very few chances cia manginyĩrĩre. Matingĩanginyĩrĩra. Hangĩakinya ũigo wa maĩ me moko, no niĩ ndikwendaga ũigũ. Aca, niĩ nĩ maĩ ngũbataraga. Ũguo kĩrĩa gĩatũma maĩ maya manginyĩrĩre, tondũ marĩ gĩkombe-inĩ. Mwathani arogocwo, ndikaibura nĩ ũramona. Tondũ marĩ gĩkombe-inĩ, nĩkĩo gĩatũma manginyĩrĩre. Watũra wĩ mwĩhokeku, kĩu nĩkĩo gĩgũtũma wĩ na niĩ twĩtũrĩre harĩ Ngai ũyũ witũ. As long as nĩ ũgũtũra wĩ mwĩhokeku, atĩ gĩkĩ gĩkiuga atĩ athĩkagĩrai Mwathani Ngai wanyu na mũthathayagie o we wiki. Na haha nĩho ndĩrenda mũno, tũrai mũrĩ ehokeku harĩ we, kwĩhokeka harĩ we, na mwĩhĩtage mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Kwĩhokeka rĩ nĩ gũtũra thĩinĩ wa kĩrĩa watuire matua ma kũrũmĩrĩra. Maĩ maya mangĩitĩka haha tũĩ tũnini ũguo, Ibura ũnjĩtĩkĩrie njitio tũnini ha, ndatũbatara ndingĩtuoya, tondũ harĩa twaitĩka hatũtingĩrogotekeka. Angĩkorwo kĩu nĩ gĩkũyũ kĩega. Ũgĩkorwo nĩ ũrenda gũtũria kĩrathimo, fear the Lord your God and serve him. Fear the Lord your God and serve him. Ritana rĩaku rĩarĩ rĩrĩkũ from the word go? Wĩtirwo wĩke atĩa? Warehirwo ũtungata-inĩ ũcio wĩke atĩa? Do you still hold the original call? Nĩ tũnyitagia, nĩ tũnyitĩtie rĩtana ritũ rĩa mbere, kana nĩ twarĩriganĩirwo? Kana nĩ twatiganire narĩo? Kana nĩ twarĩraihĩrĩirie? Nĩ ũnyitĩrĩire rĩtana rĩaku rĩa mbere. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Nĩ matua mũndũ atuaga ya kũnyitĩrĩra kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, ya kwĩyohithania na kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Na kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, tũcoke harĩa Wanjikũ, na njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Nake agĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ta rora, mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩ ahũndũka, acoka kũrĩ andũ ao ona kũrĩ mũrũ wa nyina na mũthuriguo. Acoka kũrĩ, ehe, ta rora mũka wa mũrũ wa nyoka, tondũ, ehe, ona acoka kũrĩ andũ ao ona kũrĩ ngai yake. Ũguo andũ aya no marĩ na ngai ciao kũndũ gũkũ Moabi. Tondũ ũcio rĩ, onawe garũrũka, wĩthiĩre, ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo. Nĩkĩo ngwĩrire, nĩ ũhoro wa gũtua matua on a personal level. Nĩ gũtuĩka influenced nĩ andũ, nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa andũ marauga. Twĩ cukuru rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ wathiĩ ũgakora marenda gwĩkwo nĩ andũ, na mwatuĩka nĩ mwaringĩrĩrio mũno maũndũ-inĩ macio, tufanye hivi, tufanye, tusifanye, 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 finally ũgekorera nayo wakora cukuru nĩ yahĩa, ciana nĩ ciagoma. Ti ũndũ wambĩrĩirie na ciana 60, wambĩrĩirie na ciana 2, na no ũmaumire na rĩciria rĩu, hawa walimu wametuzoea, hawa walimu wametuzoea. Ũcio ũngĩ akaigua, aretagĩrĩra mwaki ta ũcio, hawa wametuzoea. Wa gatatũ, hawa wametuzoea. Makanyitana ngurubu ya andũ 5, makaingĩra kĩrathi, hawa wametuzoea. Ũrĩa ũgũtigĩra to buy their idea, ũgekora nĩ atuĩka influence, nĩ atonya thĩinĩ wa kĩndũ gĩtauma meciria-inĩ make. Mwathani arogocwo. Wanatonyio thĩinĩ wa ũndũ ũtekwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thĩinĩ waguo, wanahandwo thĩinĩ wa ũndũ ũtekwagĩrĩire kũhandĩka thĩinĩ waguo. Nĩ wetĩkĩrire gũtonyio na kũringĩrĩrio kũingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũtabatiĩ gũtonyererio thĩinĩ waguo. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ araringithanĩrio, Ruthu nĩ araringithanĩrio nĩ Naomi. Naomi aramwĩra ndũrore Orifa, mũrahikĩte nake hĩndĩ ĩmwe, mũrahikĩtio nĩ ciana ciakwa, no rĩu rĩ, Orifa nĩ atua itua rĩa kũhũndũ, onawe ndũhũndũke take, ndwĩthiĩre take. Nigana twanetĩkĩra kũrutwo kĩondo-inĩ kĩrĩa twarĩ thĩinĩ wakĩo, tũkĩrikio kĩondo-inĩ kĩngĩ kĩrĩa tũtakĩũĩ. Ai tondũ andũ acio nĩ magoma, onawe ũkĩgoma veriteri. Tondũ ona acio nĩ mauga, Ngai ũyũ ona ti mwega, onawe ũkiuga onake ti mwega. Andũ acio tondũ nĩ manyitana mauga ona gũtakĩrĩ Ngai, onawe nĩ wanyitanĩra nao na nĩ magũtirĩ. Andũ acio tondũ nĩ manyitanĩra manĩrĩra na mũgambo uga ũhoro ona ti mwega, onawe nĩ wanyitanĩra nao kuga nĩ mati mwega. Nĩ wĩtĩkĩrire kũingĩrio thĩinĩ wa ũndũ ũtabatiĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ waguo. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũretwo Ruth nĩ aingĩrio kaũndũ-inĩ kau nĩ Naomi. Rora, nĩ athiĩ, rĩu we wagĩtigwo wĩke atĩa? Will you remain faithful to your call? Nĩ ũkwĩhokeka harĩ itua rĩrĩa watuire from the word go. Nĩ ma mahikĩte mũciĩ ũmwe na mahikĩtio nĩ ciana cia mũndũ ũmwe, no itua rĩa kũhika rĩarĩ on a personal level. Kanitha nĩ ĩmwe, mũtungatĩri nĩ ũmwe, no ũgĩũka Theophilus kwa mũhano Meriteri na Dan na Ibra na Wanjikũ, o mũndũ okire On a personal level. No tũratungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maharoni na Kilioni marĩ ariũ a Ruthu a Naomi, no itua rĩa kũhika harĩ Orifa na Ruthu rĩarĩ on a personal level. Matiathire rĩu atĩ Maharoni rĩu manyitana tũthiĩ tũkore rĩu mũndũ etirwo Orifa. Orifa nĩ ũgũtũhikĩra, nĩ tume hau nĩ tũthiĩ tũkore mũndũ etirwo na Ruthu. Ruthu nĩ ũgũtũhikĩra. No o mũndũ atuire itua, no mũndũ akorirwo ihinda rĩake. Mũgambo ũrĩa waiguire rĩ, nĩgetha ũhonoke rĩ, nĩgetha ũtue matua ma gũtũria ũtheru na ũthingu Gertrude rĩ, nĩ gũtuĩka influenced nĩ andũ. Na ũririkane ti andũ maiguire mũgambo, nĩwe waiguire mũgambo. Thengia gũkorwo mũgambo ũrĩa ndaiguire, ndarika handũ harĩa ndarikire, nĩ ndakoririe andũ. Nĩ gwĩtĩkĩra andũ aya magacenjia mũgambo ũrĩa waiguire wĩ nyika. Nĩ kũigua mĩgambo ya andũ aya wakora, ũriganĩrwo nĩ mũgambo waiguire nĩgetha ũke gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ igana ũmũthĩ ũyũ maingĩririe ũtungata-inĩ wa kũmathia Ngai na ma na roho. No tondũ harĩa mathire nĩ makorire andũ, andũ acio nĩ mamacenjetie na makamagarũra. Kĩtigue Naomi Ruthu itua rĩake nĩ arerwo ndũrore mwarĩ wa mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa, mũtumia wa mũrũ wa tho wa mũthuriguo nĩ ahũndũka, ĩnawe ũgwĩka atĩa? Verse number 16. Nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũningĩrĩria, nĩ gũkuonekana andũ a gĩthemba kĩu nĩ maremenya, tiga kũningĩrĩria ngũtige, tiga kũningĩrĩria ngũtige. Verse number 16, I love it so much. Nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ rĩ, aramwĩra tu ciugo very open, tondũ nĩ mũndũ nĩamenya niĩ ndiũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa Orifa, ndiũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri, no nĩ matua ndatuĩte ma gũikara mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ igana ũmũthĩ ũyũ maingĩraga thĩinĩ wa ũtungata with high expectations. Maĩ marũra-rĩ, tondũ nĩ marũrĩire Ruthu rĩ, tondũ gũkũ nĩ kũrũrwo nĩ maĩ, mũrũme gũkua, mũndũ ũratũmĩte ũke kũndũ kũu nĩ akua, maĩ macio nĩ mamũrũrĩra. Itua rĩaku nĩ rĩrĩkũ wĩ ta mũndũ? Na haha nĩho koragĩrĩra mũndũ nĩetonyagia werũ ataũĩ. Haha nĩho wĩkoragĩra mũndũ nĩ athira, mũndũ ũrarĩ na very bright future, tondũ Ngai arakũrehete mũtũrĩre-inĩ wa Naomi, ũgatuĩka Naomi wa rũciũ, ũkũrwo thĩinĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Orifa rĩ, na ũnyite kiugo gĩkĩ mũno rĩ, arerwo atĩrĩ, na nĩ Naomi ũrauga, ta rora mũtumia ũrĩa ũretwo Orifa nĩ ahũndũka, acoka kũrĩ andũ ao na kũrĩ ngai ciao, na nĩ small g ngai ciao, ũguo no kwarĩ na tũkai twao, na nĩ araumĩte kũrĩ tũkai twao akarehwo kũrĩ Naomi ũrĩa ũĩ Ngai ũrĩa wĩ wa ma. No Orifa oro ũyũ nĩoha mbĩga, nĩoha mĩrigo, acoka kũrĩ tũkai twao, nĩigana mahũndũkire. To the main purpose ti kũhika, ĩrarĩ gũkũrwo kuma kũrĩ tũkai tũtũ, na nĩ twahũndũkĩra, nĩ twacokerera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria tũturwo, tũturwo at times very, it's very painful. Gũturwo ti ithako. Mwathani arotũteithia. Ũhoro wa gũturwo ti ũhoro wa ithako kanitha. Nĩ akristiano igana tũgwĩtĩkĩra gũturwo? Nĩ atungatĩri igana marehagwo rĩngĩ Ũgakuhĩrĩrio harĩ mũtungatĩri fulani nĩgetha ũturwo. Athiĩ akaigua, ah, niĩ ndigũkirĩrĩria, ndigũkirĩrĩria, wacha niende. Ah, niĩ ndathiĩ, we tigwo hau ũguo, we Reverend Recho, tigwo hau, we Bishop John Gĩthire, niĩ ndigũikara na inyuĩ, ndethiĩra. Tondũ harĩ ũndũ ũrĩa ekwendaga, nĩ tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩa gũturwo, Jeff, waga gũtaũkwo ũgekora nĩ wa miss maũndũ maingĩ mũno na maũndũ manene mũno. Mathani arotũteithia. How many of us tũkũmĩrĩria gũturwo gũkũ? Tutavumilia hali ya kutengenezwa? Tutavumilia kaũndũ gaka ga gũthondekwo tũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ arenda tũtuĩke? Haha no hakorwo hena thĩna. Gwĩtwo ti thĩna, ona kũigua mũgambo ti thĩna. Nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai. Mũndũ wetirwo Oliver akĩiguire mũgambo wa kũhika na agĩũka, na Aruthu nĩ aigua mũgambo wa kũhika na agĩũka. But the question is, nĩ ũkũ stick to the original call? Tondũ ũretĩtwo kũrwo kũrĩ tũkaitũ, wakinya ha maĩ marũra-rĩ, nĩ ũkũhũndũka kũ? Nĩ ũkwĩrirĩria? Kiugo gĩkĩ kĩrangenia mũno to kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Ruthu agĩkĩmwĩra, tiga kũningĩrĩria. Mũndũ ũrataũkĩrwo harĩa ndĩraumĩte na harĩa ndĩrakũrĩtwo ũguo, reke ngirĩrĩrie ruo rũrũ, ke ngirĩrĩrie maithori maya, reke ngirĩrĩrie kĩeha gĩkĩ, reke ngirĩrĩrie ruo rũrũ. Niĩ tungatĩri igana ũmũthĩ ũyũ, they still stick kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ wa ma? Kana nĩ ũkiri ũkĩhunjia ũkĩona, ai, mwaka kanitha no andũ no atatũ, wa kerĩ kanitha andũ no atatũ, wa kana andũ no atatũ, wa gatano no atatũ, ai, na nĩ wacemania na ũngĩ harĩa arakwĩra, we ndũtige wana ndũkenguonie kũrĩa cirika maumaga nĩ igana magarũrũkire, nĩ igana marũmĩrĩire mũrurumo mataũĩ nĩ wa kĩ, matoĩ kũrĩa rũthiĩte. Ririkana, ona rũĩ kana maĩ magĩtherera, no gũkorwo kwĩna mũrurumo wamo, na moka mokaga mahatĩte kira kĩndũ, na ti gĩothe mahataga kĩonekanaga kĩrĩ muoyo. Ngai agũteithie ũnyite ũrĩa ndakwĩra. Ti mũrurumo wothe ũhataga kĩrĩa ũrahata kĩonekaga kĩrĩ muoyo. Nĩ nini mũno isurvive, nĩ nini mũno. Gatagatĩ ga 10 nĩ ũgĩkora nĩ kĩmwe kĩra survive thĩinĩ wa mũrurumo ũcio, na gĩgatigwo na wonje ũtahana wonje. Ndũgatahwo nĩ mũrurumo ũnine ũtungata wĩ thĩinĩ waku, ũnine rĩtana rĩaku, ũnine kĩrĩa wathurirwo wĩke. Nĩ igana maingĩraga mũrurumo-inĩ. Mũndũ ũrarĩ mũini, ũini ũgathira. Mathani arotũteithia. Mũndũ ũrarĩ mũhoi, ũtungata ũcio ũgakinya mũico. Mũndũ ũrarĩ mũmathi Ngai, ũtungata ũcio ũgathira oro ũguo na ũgakira oro ũguo. Nĩ aigana maretĩtwo nĩgetha matũre mamathagia na matungatagĩra Ngai na makariganĩrwo, ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ wathira oro ũguo. No nĩ thengio kũrĩ Ruthu, tondũ arahũndũra icokia rĩega mũno, akamwĩra, ndagũthaitha, tiga kũnja, tiga kũningĩrĩria, tiga kũningĩrĩria ngũtige atĩ hũndũke. Don't urge me to leave you or to turn back from you. Nĩkĩ aramwĩra atĩrĩrĩ? Verse number 16b. Tiga kũningĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra, nĩ ũndũ rĩ, ona kũrĩa ũgathiĩ nokuo niĩ ona niĩ ngathiĩ. Kũrĩa ũgathiĩ, nĩ ũndũ rĩ, ona kũrĩa ũgathiĩ nokuo ona niĩ ngathiĩ. Ona niĩ ndĩrahoya Ngai andeithie to remain faithful harĩa Ngai anjĩtire. Ona maĩ marora matigũtũra me maroro, matigũtũra. This season maĩ nĩ maroro kũrĩ mũndũ wetirwo Ruth, mamũrũrĩire biũ. Things are not working out, maũndũ matirathiĩ ũrĩa ngĩciria, ũrĩa ngĩenda, ũrĩa ngĩona kwagĩrĩire. Maũndũ matirathiĩ ũguo. Mathani arogocwo. Nĩ ũgũthiĩ kũkerũrĩra gwetha gĩthima kũndũ kũngĩ. Ndakwĩra ti mũiyũro wothe wa maĩ na ti mũrurumo wothe ũkaga, especially wa maĩ woka ũtigagia kĩndũ barabara-inĩ ĩrĩa kĩrũgamĩte. Mũndũ ũgũkũrĩtwo kũrĩ tũkai Oliver nĩ acoka kũrĩ tuo aratũrĩte. Ndĩrona mũndũ ũrerigwo tondũ ndĩratũrĩte gũkũ mĩaka ĩyo yothe itanahika na ndinona mũthuri. Ũguo Ngai ũcio ũrandutire gũkũ arandwara kũrĩa ngahike kũrĩ andũ arĩa rĩ ndimarũmĩrĩre o kũu, tokorwo nĩkuo mararĩ njĩra yakwa ya kũnginyia kĩrathimo-inĩ gĩakwa. Ũguo nĩguo Oliver arigirwo. Nĩ kũrĩ andũ Ngai akuohithanagia nao, ti tondũ wa atĩ nĩ wakinya hau, aca, makorwo marĩ part of irarĩ. Twĩ kanitha-inĩ nĩ harĩ kiugo our bishop aragwetire, arauga atĩrĩrĩ, madamu ũyũ rĩ nĩwe warĩ destiny connector ya kĩrathimo gitũ gũtũkinyia handũ hana. Ũguo angĩakinyire harĩo aiganĩre ũguo nĩ ũguo, ndangĩakinyire kũrĩa kũngĩ Ngai arenda akinye. Ngai nĩ akũrutaga handũ, akaruta Orifa itũra rĩa kwao Moabi, akaruta mũndũ wetirwo Ruthu itũra rĩa kwao, akamanyitithania na andũ a Bethlehemu Juda mekũrire ng'aragu makinya gũkũ kwao, amarehe mũtũrĩre-inĩ wao. Ti tondũ matũre mũtũrĩre-inĩ wao, no nĩ kwenda arenda kũmagarũrĩra mũtũrĩre. Ũguo kwa Ruthu rĩarĩ tu part of kũgarũra mĩtũrĩre ya airĩtu aya, no Oliver ndataũkirwo, Oliver ndamenyire, Oliver ndetĩkĩrire kuona beyond that. Haha nĩ maitho ma kĩroho marutaga wĩra to see beyond. Kaina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, sasa sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Rĩu no ũhote kuona kũraya. There are some people Ngai arĩreka wohithanio nao, no kaigua nĩma biũ Ngai nĩ wandehe handũ haha na nĩndĩraigua biũ haha nĩho, no ndũnarehwo wĩiganĩre hau. Ngai arenda wone beyond that, beyond that. Ũnorwo tu ũcĩpwo, akũrehe handũ hau ũcĩpwo nĩgetha ũtwarwo harĩa hangĩ hagĩrĩru. Wambe ũrutwo tũkai-inĩ tũu twa kwanyu, wambe ũrutwo tũmaũndũ-inĩ twa kwanyu, wambe ũrutwo mĩbango-inĩ ya kwanyu, nĩgetha Ngai agũtware harĩa arenda gũgũtwara, nĩgetha Ngai agũkinyie harĩa arenda gũgũkinyia, nĩgetha Ngai akuohithanie na kĩrĩa arenda gũkuohithania nakĩo. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai, kanitha wa Ngai, ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũteithie gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ruo ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩũka o hatiarĩ ruo, ũkĩingĩra o hatiarĩ maithori, ũkĩingĩra o hatiarĩ kĩeha. Ũguo ũtarĩ ũra think of quitting, tamba wĩcirie the reason why Ngai akũrehire ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ wĩra Ngai agũtwarire wĩra-inĩ ũcio. Before thinking of quitting, tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũndehe handũ haha? Nini nilifanya Mungu nilete hapa? Nini nilifanya Mungu nifunganishe na hili jambo? Maĩ macio nĩ maroraga kambuni-inĩ. Nĩ ũtarĩ ũreciria kwandĩka irũa rĩa resigning letter, tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Ngai ũndehe thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩno? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai ũndehe na ũnyitithanie na andũ aya? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai ũndehe? Ithe Ngai nĩ wamenyete maĩ maya no makarora. Ĩĩ, Ngai nĩ amenyete maĩ macio no magakũrũrĩra. Ngai nĩ amenyete Olive ũyũ ndĩramũtwara kũrĩ kũrĩa gwa Kirihoni na Marioni marĩ na Ruthu, no maĩ maya no makamarũrĩra. Na Ngai akĩreka mathiĩ, no akĩmenya kũrĩ hĩndĩ magakuĩrwo ihinda rĩtarĩ kũraya na magatigwo matarĩ na ciana. Ngai nĩ amenyete ũguo, no nĩ arekereirie that time ĩkinye, na no arekire mũrango ũcio ũhingũke. Ũguo kũrĩ mĩrango ĩngĩ yahingũrirwo, Ngai akĩreka ĩhingũke mũtonye mũtũrĩre-inĩ wa maũndũ mangĩ, no akĩmenya tonya tu no no ũkarũrĩrwo, tonya tu no no ũkarĩra, tonya tu. Mwathani arogocwo. No nĩ aramenya ndũgũtũra ũrũragĩrwo. Harĩ ũrĩa ũkũmenya na ũtaũkwo, ndegũtũra arũragĩrwo, ndegũtũra arĩraga, ndegũtũra acayaga, ndegũtũra na kĩeha kĩu. Time will come rĩrĩa maũndũ macio mega na mathaka magekĩka na makahanĩka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ gũgũteithia ũmenye na ũtaũkwo atĩ ona maĩ marũra ndibatiĩ gũcenjia. Mwathani arogocwo. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ rĩ nĩ kĩramenya atĩ nĩ maĩ gĩathiĩ kũgĩra, nĩ kĩrĩtaha maĩ mauma fridge-inĩ, nĩ gĩkũhota kũhold heho ĩyo, gĩkirĩrĩrie heho ĩyo, gĩkirĩrĩrie. Ũguo nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ ũhanaga. Nĩ kĩrĩthiĩ gĩtahe maĩ mangĩ matherũka horo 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 na gĩũke namo, no still gĩtigũkua, no gĩkũhold ũhiũ ũcio kĩhiũhĩrwo, no kĩrahold, no kĩranyita. Situation change, guys, maũndũ nĩ macenjagia, no kĩrĩtaha mangĩ very cool mega. Situation icio ithatũ nĩ ciapiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, no ona ciapia nĩ gũtaũkĩrwo ũhoro wa containing those situations, kũnyita na kũhold na gũkirĩrĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, Dani nĩ atũrakomaga kanitha o kũrĩa arahunjia, no kuo atũrakomaga o kũu, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wamenyire, na arĩa mamenyire no anga erĩ kana atatũ. Korwo nĩ ndaremwo nĩ gũkirĩrĩria ihinda-inĩ rĩu wega wa ũtungata ũcio, ndigĩkaũkenerera matukũ macio mangĩ maroka na marĩa ndĩ thĩinĩ wamo ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ tikuo ngomaga. Hĩndĩ ndakomire ihinda mĩaka ĩrĩ kanitha-inĩ ũguo, ũgokĩra Sunday ũgathiĩ kũhunjia, kahunjĩria andũ makainũka, no kuo ũrĩkoma. Kaingĩ kamatĩrĩci ũgakomera kũndũ kũu. Mwathani arogocwo, kanitha wa Ngai. To nĩ ndamenyaga this is just the beginning, na Ngai kũrĩ kũndũ aratũtwara. Mwathani arotũteithia. Ta cũthĩrĩria mũndũ wetirwo, I think nĩ Elisha, aingĩra thĩinĩ wa itũũra akerwo, mwathi witũ nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Nĩ atongoria itũũra rĩu maramũtũnga. Itũra rĩrĩ nĩ rĩthaka o ta ũrĩa ũrarĩo na nĩ rĩega o ta ũrĩa ũrarĩonera. No maĩ ma itũra rĩrĩ nĩ mahunithagia na tĩri wakuo onaguo ndũciarithagia. No itũra nĩ itha itũra nĩ ithaka. Situation ta icio nĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na Ngai nĩ arekire ũtonye akĩmenyaga there are those situations you will find them. Maũndũ macio no ũkũmakorerera, nĩ ũkahota kũmakirĩrĩria. Ndakũhe mĩhano ĩtatũ ĩkoragĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ, na nĩ ũrĩtonya rĩmwe in those three parts of those of situations, ũkore ũcemanie na one of it. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtonyaga maĩ-inĩ me barabu biũ, heho, no arĩkirĩrĩria. Akirĩrĩria heho ndĩtũraga. Ta rĩu rĩ, arĩa matũraga mabũrũri-inĩ ma na nja rĩ, nĩ kũgĩaga ihinda rĩa heho, heho biũ ĩrĩa nginya tuonaga mũkona snow nĩ ihũrire barabara-inĩ, nĩ gũtindĩkwo ĩratindĩkwo ĩthenge nĩgetha hagĩe na bara. Ti gũthama mathamaga bũrũri ũcio tondũ nĩ kwagĩa heho, hapana, nĩ gwetha methire situation cia gũtũrania na heho ĩrĩkũ, atĩ heho ĩno yakinya ihinda rĩayo nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩgetha twĩtũrĩre bũrũri-inĩ oro ũrĩkũ, tondũ mamenya nĩ ka season keho kanini gagathira. Ningĩ gũkaĩ season kĩa riũa, ũgakora nginya kũu no nyeki na whatever ũrona ciothe ithirĩte nĩ ũrĩa kũng'arire. Ningĩ matithamaga, aca, na nĩ gũkinyaga situation na season ũrakora kanyeki nĩ ngirini kũu guothe, tũmahũa nĩ ngirini, whatever, still matithamaga, no maikaraga kuo. Ũguo tiga kũra, tiga gũtuĩka mũndũ wa kũra ti maĩ marũra, you are not there. Werwo ũmũthĩ ũrakua maĩ ma barabu, you are not there. Werwo ũmũthĩ ũrakua maĩ mahiũ, you are not there. Atĩ o wĩ ũkenagĩrĩra orĩra, nakĩo Ayubu aroriri mũtumia twagĩrĩirwo anga no gũkua maũndũ marĩa mega. Situation ciacenjio ũtungata-inĩ, Ngai akĩenda gũgũthondeka rĩ, nĩgetha ũkahota kũhold maũndũ mothe. Ngai no amenyaga nĩ ndĩrahunjia, no amenyaga nĩ ndĩratungata, no nĩ arekire ngome kanitha-inĩ thĩ na ti gĩtanda kĩarĩ thĩ ihinda-inĩ rĩu rĩothe rĩa almost mĩaka 2, ũgakoma thĩ na Ngai nĩ aramenya you are there, no ũgũkoma thĩ o ngwĩroreire, na agakira, ũgakoma thĩ, ũgakoma thĩ, na Sunday ũgokĩra ũgathiĩ ũkahunjĩria andũ mũno na ũkaihũrĩrĩrwo mũno, na akamenya we hunjie biũ, no hwainĩ ũrakoma thĩ. I remember kwĩ andũ mokaga kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo, na tondũ ndĩrenda kũmonia kwĩ kũndũ ũkomaga ũguo, kauma harĩa wakomaga hakĩrĩ na kamatirĩci kainji anga 6, tũgathiĩ tũgagĩkoma, tũkara gakũnia, tũgakoma thĩ, ũkĩra rũcinĩ mbaru iratura mwena ũmwe wothe. Nĩ ũkũrĩra situation iria cirĩcenjia mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ruthu akĩmwĩra, kũrĩa nĩ ũndũ rĩ, o kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuona niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nokuo niĩ na niĩ ngatũũra, nao andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku. And I love this so much. Na haha nĩ yacenjia harĩa ha Oriba rĩ, yandĩkire gakaikani. Ndathoma verse number 16 ngĩrĩkĩrĩria hau ciko. Harĩa ha Oriba rĩ, yandĩkire Ngai ya capital letter, ya small letter, no haha ha Ruthu ĩrandĩka Ngai nene, ĩramwĩra nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wako. Ũguo nĩ aretigithũkania na ngai cia kwao. Mathani arogocwo. Ona baida nene ĩ ti ũrĩa ũkũmĩamũkĩra, ti Naomi ũkwamũkĩra baida nene, no nĩ ũyũ. Ũrakana ngai cia kwao. Ũyũ ũrakana ngai cia kwao nĩwe ũramũkĩra baida ĩrĩa nene, nĩwe ũramũkĩra ũndũ ũrĩa mũnene na ũndũ ũrĩa mũthaka, nĩ ũrĩa ũrakana, nĩ ũrĩa ũretigithũkania na ngai iria ciĩtanĩtio nake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, verse number 17 harĩa twandĩkĩrwo nĩ Wanjikũ, ona kũrĩa ũgakuĩra nokuo niĩ na niĩ ngakuĩra. Ũguo nĩ mũndũ ũtuĩte matua, kũrĩa ũgakuĩra nokuo na niĩ ngakuĩra, na kũrĩa na nokuo ngathikwo. Kũrĩa ũgakuĩra nokuo na niĩ ngakuĩra na thikwo. Jehova arothũra ona anjĩke ũũru makĩria kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgũtũtigithania nawe tiga o gĩkuũ giki. Ũguo nĩ mũndũ wamenyete na agataũkwo ndiokĩte icera mũtũrĩre-inĩ wa Naomi. Aca, tondũ korwo nĩ icera nĩ rĩakinyire rita rĩa Oriba kuoha thabarĩ ya kũhũndũ. Andũ arĩa mokĩte icera no mariganagĩrwo na makahũndũka magethiĩra. No mũndũ ũramenya kĩrĩa kĩamũrehete, he will stick. Nĩ kũrũgama ekũrũgama nakĩo up to the last minute. Nĩ kũrũgama ekũrũgama nakĩo nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩ kũrũgama ekũrũgama nakĩo hatarĩ ũndũ ũngĩ etigĩirie thĩinĩ wake. Nĩ kũrũgama ekũrũgama harĩ kĩo atarĩ na ũndũ ũngĩ atuĩte. Akĩmenya ndiũkĩte haha tu, just, it was just, it was not just a by the way, but nilikuja hapa with a reason. Na mũndũ ũrĩa ũramenya haha ndiũkĩte o icera rĩ, nĩ ta andũ aya maracererwo nĩ Elisha kwao. Mamenya ũyũ to gũcera acerete, okĩte haha na gĩtũmi. Na nĩkĩo mamacũthĩrĩria itũra ritũ rĩhana ABCD. Tondũ nĩmamenya mũndũ ũyũ haha okĩte na gĩtũmi. Ũguo matirenda kũmiss gĩtũmi kĩu kĩa mũthuri ũyũ gũcera kwao. Nĩkĩo maragiginyana nakĩo, nĩkĩo marakĩgwatĩria. Mwathani arogocwo. Wĩ gwĩtwo gwaku rĩ, nĩ ũgũtaũkĩtwo, nĩ ũgũtaũkĩrwo nĩ mwĩto waku, tondũ gwĩtwo nĩ tofauti. Kĩrĩa Ngai kĩnjĩra atĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 3, Samueli agĩtwo, Eli akĩmũũria atĩrĩrĩ, Mwathani rĩ arakwĩra atĩa? Ndũkahithe. Ũyũ nĩ Samueli e kĩgongona-inĩ mena Eli. Nĩ Samueli agĩtwo, ndoĩ ũrĩa Ngai etanaga, ndarĩ etwo na hau mbere, no nĩ rĩtana rĩa Ngai. Nĩ Samueli aigana ũmũthĩ ũyũ metĩtwo magatonyio mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wetirwo Naomi. Omoĩ metirwo nĩ tondũ wa na Ruthu na Oriba moĩ metĩtwo nĩ tondũ wa athuri. No ũrĩa ũramenya rĩrĩ, it was not just a mzee, really more than that. Ũcio nowe ũrarũmĩrĩra na ũranyitĩrĩra ũndũ ũcio. Ũcio nowe woĩ kĩrĩa gĩatũmĩte akorwo e mũtũrĩre-inĩ wa, na akorwo ihinda-inĩ rĩu. Samueli gwĩtwo gwake, onake nĩetirwo rĩa mbere ũtukũ etoro makomete kĩgongona-inĩ kĩmwe na Eli ena harĩa nake ena haha. Nũririkane mũndũ very innocent, ndarĩ aigua gwĩtwo, ona ndoĩ gwĩtanagwo atĩa, no etoro kĩgongona-inĩ kĩu. Samueli agokĩra agateng'era kũrĩ Eli mũthĩnjĩri Ngai, nĩ wanjĩta? Akamwĩra aca ndigwĩtĩte, coka toro. Very innocently, ndoĩ, agacoka toro. Samueli nyingĩ agokĩra agateng'era. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Mũndũ nĩ etagwo rĩa mbere, ũgetĩka ũgathiĩ ũkĩhika ũgĩciria wetĩtwo ũhike wĩ Ruthu. Wĩciria wetĩtwo ũhike mũciĩ ũcio wĩna wĩ Oliver, ũgĩthiĩ ũkĩhika rĩtana rĩa kerĩ, ũgĩtwo mũthuri agĩtĩka akĩwathiĩra, kiuga bas rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũthia. Mwathani arogocwo. Agĩtwo rĩa kerĩ, mũthuri agĩkua. Rĩa mbere nĩ metwo erĩ mahika, rĩa kerĩ athuri meherio, rĩu no rĩtana nĩgetha rĩa gatatũ rĩkinye. Ritana rĩa mbere wetwo wona wĩra, rĩa kerĩ wetwo maĩ mambĩrĩria kũrũra wĩra-inĩ, wambĩrĩria gũkĩrĩrwo wĩra-inĩ, wambĩrĩria gũcambio kũrĩa ũrahikĩtwo, wambĩrĩria kũmenwo. Ritana rĩa kerĩ nĩho maĩ marũraga makĩria. Mwathani arotũteithie kanitha wa Ngai, tondũ nĩho ũkoragĩrwo na nĩwabutwo wĩra, ũgakora handũ ha gũpromotwo nĩ wandimotwo, handũ ha kuongererwo mũcara nĩ wanyihanyihio, handũ ha wandĩkĩrwo contract kana wandĩkwo permanent, rĩu nĩ nyingĩ nĩ maũndũ nĩ macenjia, werorwo ona tiguo ũreciria. Mũcemanio ũgetwo ũgeciria nĩ kuongererwo ongererwo kana nĩ maũndũ marathondekwo, akorwo nĩ gũthũka mathũka makĩria. Rĩtana rĩa kerĩ, Mwathani arogocwo. Ritana rĩa kerĩ nĩho ũkoraga Ngai nĩ akũrathimire na ciana nĩ ciambĩrĩria gũtuĩka maithori, nĩgetha Ngai akuone kana nĩ ũramenya kana nĩ ũkũrũgama na rĩtana rĩaku. Ritana-inĩ rĩa kerĩ nĩho ũkoraga mũndũ ararĩ mwega nĩ kwahandĩka mũrimũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩaga mwĩhoko, tondũ Ngai enda gũgũtigithũkania na arata matagĩrĩire, akarehe kĩmũrimũ kĩgũtũma arata makũrĩre, ũgatigwo wĩ nyika, nĩgetha ũmenye to depend only on your God alone. Gĩgũbundithia gwetagĩrĩra o Ngai wiki, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ritana-inĩ rĩa kerĩ nĩho ũkoragĩrĩra andũ arĩa maragũcapoti ũtungata-inĩ, mwambanĩrĩirie nao nĩ makweherera, nĩ makũrĩra, nĩ magũkĩrĩra, tondũ Ngai ndarenda u learn to depend on them. Ngai arenda u learn to depend on him. Ngai arenda ũmenye atĩ tio matũmaga ũtungata ũthiĩ na mbere, nĩ niĩ Ngai ndũmaga ũtungata ũcio ũthiĩ wa mbere na mbere. Rĩtana-inĩ rĩa kerĩ, kanitha wa Ngai, rĩtana-inĩ rĩa kerĩ rĩa Samueli nĩho ũkoragĩrĩra ndĩ gĩkundi-inĩ gĩa praise and worship, no gĩtirathiĩ ũrĩa niĩ ingĩenda gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Haha nĩho mũndũ akoragĩrĩra you are trying to fast but things are not working out. Ndahoya nĩguo maũndũ na mbara iraingĩha mũno makĩria, nginya rĩu ũka decide ake nyambe ngĩkire ũguo tondũ arere ibura ngĩhoire na nĩguo mbara ciraingĩha. Rĩtana-inĩ rĩa kerĩ, Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Rĩtana-inĩ rĩa kerĩ nĩho mũndũ akoragĩrĩra andũ a Ngai at the more I'm trying to draw closer to him, noguo nga maũndũ maranditũhĩra, noguo situation iranditũhĩra, noguo maũndũ maraingĩha. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, gũkĩgĩa na mũthamaki waikarĩire gĩtĩ-inĩ, na andũ aya makĩmũkora makĩmwĩra, mwathi wa mwathi witũ, twakena mũno nĩwe gũtuĩka mũthamaki witũ. Makĩmũtũmanĩra, no twĩna ihoya rĩmwe, baba wanyu nĩ aratũhinyagĩrĩria mũno, na tũrĩ already gũikara tũrĩ o rungu rwaku, tũrĩ already gũikara tũgĩgũtungatagĩra, na tondũ nĩ watuĩka mũthamaki ithenya-inĩ rĩa thoguo, ĩtĩkĩra tu. Ndũkae gũtũhinyĩrĩria. Akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ndĩrenda ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ, baba aramatindĩkaga na kĩara gĩkĩ, no rĩu niĩ ngũmatindĩka na kara gaka. Anga baba aramatindĩkaga na kara gaka, rĩakwa rĩu ngũkorwo rĩitindĩka rĩa kĩara gĩkĩ kĩnene. Ũguo niĩ nĩ niĩ ngũmũritũhĩria makĩria ya baba. Situation icio nĩ ihanĩkaga rĩtana-inĩ rĩa kerĩ, ũkera atĩ ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, ehera maũndũ nĩ me, Ngai to nĩ atũhe ũngĩ, maũndũ nĩ mekũhũthahũtha makaritũha makĩria. Ũkera atĩ arata arĩa mararĩ ho tondũ nĩ marathengire rĩ, rĩu Ngai nĩ ekũhe arata angĩ rĩtana-inĩ rĩa kerĩ, magoka rĩu aritũ gũkĩra mbere, magoka rĩu agũkũrĩria gũkĩra mbere. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Rĩtana-inĩ rĩa kerĩ, tondũ ndagĩka ciakwa nĩ ciathira, nĩho mũndũ etagwo rĩtana-inĩ rĩa kerĩ na ndaramenya na ndarataũkwo, still very innocent, gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, nothing adding up. No kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, verse number 17, mũndũ arĩkia gwĩtwo no kũrĩ na rĩtana rĩa gatatũ, na rĩtana rĩa gatatũ rĩtiguagwo nĩ mũndũ o wothe. No rĩtana rĩa mbere Oriba nĩ arĩigua, Ruthu nĩ arĩigua. Rĩtana rĩa kerĩ Oriba nĩ arĩigua, ona Ruthu nĩ arĩigua. No ũrĩa ũkũhetũka kĩgeranio kĩa rĩtana rĩa kerĩ nĩwe ũrĩigua mũgambo wa rĩtana rĩa gatatũ, tondũ rĩa gatatũ ti andũ othe maiguaga. Aca, to rĩa gatatũ nĩho hakoragwo hena sweetness ya maũndũ, sweetness ya ũthaka wa maũndũ, cama wa maũndũ, mũrĩo wa maũndũ, makoragwo marĩ rĩtana-inĩ rĩa gatatũ. Wĩtĩtwo maigana, nĩ ũhetũkĩte kĩgeranio kĩa Ngai harĩ marĩa wĩtĩtwo, harĩ marĩa ũthurĩtwo nĩ tondũ wa mo rĩ, nĩ wĩiguĩte, nĩ ũthikĩrĩirie, nĩ ũmenyete rĩtana rĩa Ngai witũ. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria, verse number 17, rĩtana rĩa gatatũ rĩa mũndũ wetirwo Ruthu, tondũ harĩa atua matua 16, ũguo rĩa gatatũ nĩwe warĩigua. Nĩ atua matua uga, niĩ ndiracoka kwĩ ngai cia gwitũ, ngai cia kwanyu we Naomi, icio nĩcio ngũrũmĩrĩra, Ngai waku agatuĩka Ngai wakwa, kũrĩa ũgathikwo nĩ kuona niĩ ngathikwo, andũ anyu magatuĩka andũ aitũ. Agĩtua matua, nĩ matua matũmaga mũndũ akaigua rĩtana rĩa gatatũ, nĩ matua matũmaga mũndũ akaigua na agathikĩrĩria rĩtana rĩu rĩa mũthia. Rĩtana rĩaku rĩa mũthia nĩrĩo rĩrĩcũngĩrĩria ũmenye ũtaũkwo nĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ ũratungatĩra, ũramathia. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Eli akĩmũria atĩrĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 13 na ikũrũka harĩa kĩanda tũigue rĩtana rĩa gatatũ rĩa mũndũ etirwo Samueli, verse number 17. Eli akĩmũria atĩrĩrĩ, Mwathani rĩ arakwĩra atĩ nĩ ĩtwa rĩa gatatũ rĩa mbere Njoki Rahab erwo wacoka toro ndigwĩtĩte, etwo rĩa kerĩ erwo coka toro ndigwĩtĩte, rĩa gatatũ oka erwo we rĩa kerĩ erwo agwĩtarĩ uga ũyũ niĩ haha mwathi wakwa. Agĩcoka rĩa kerĩ rĩrĩa etirwo ũguo rĩa gatatũ akĩmũrora mwathi wakwa, oka rĩngĩ nĩguo Eli aramũria atĩrĩrĩ, because agĩũka rĩa gatatũ already ena information ya kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo e haha. Kĩo kĩa kĩrauga atĩrĩrĩ, Eli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arakwĩrire atĩa? Ndũkahithe ũndũ ona ũmwe, Ngai nĩ egũkũherithia mũno waga kũnjĩra ũrĩa wothe araugire. Rĩtana-inĩ, rĩtana-inĩ, arĩ na arĩ ithe witũ. Mwathani arotũteithia andũ a Ngai. Wetwo rĩ, Samueli etwo rĩ, nĩ ataũkirwo. We wetwo nĩ ũgũtaũkwo nĩ gwĩtwo ndĩretwo. Ndũkarũmĩrĩre mũndũ wetwo Oliver. Ndũkarũmĩrĩre mũgambo wa mũndũ ũngĩ, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai waku. Rũmĩrĩra rĩtana rĩa Ngai waku. Samueli atwarwo kĩgongona-inĩ arĩ o mũnini, Ngai amwĩrutĩra, Ngai amwĩbundithĩria arĩ kĩgongona-inĩ marĩ na Eli. Eli ndamenyaga atĩ ũyũ ndĩrabundithia agimara, mũthenya ũrĩa akagimara niĩ no gũthira ngathira, niĩ no kweherera ngeherera. Kũngĩ Ngai agũtwarĩte ũkanyararwo, ũkahũthio, ũkamenwo kambuni-inĩ, no Ngai agũtwarĩte there with a reason. Ngai harĩ kĩndũ arenda ũmenye, akareka wandĩkwo kũndũ kũu nĩgetha wone ũrĩa wĩra ũrutagwo, ũkamenya hau hekagwo na indo icio ciendagio ũũ, wĩ kĩrathi-inĩ indo icio ciendagio ũũ, nĩgetha rũciũ nawe Ngai akũiga handũ ũgakorwo wĩna ũgĩrĩru wa mũthemba mũna. You can imagine korwo Samueli aciarwo atwarwo kĩgongona-inĩ na Ngai amũnenehia immediately. Nĩ mũndũ ũtoĩ atĩa kana atĩa, no Ngai nĩ arareka we amba ũthome, we amba ũthome, agathoma kĩu, agathoma kĩu, agathoma kĩu, agathoma kĩu nginya ndagĩka ya mũthia. Andũ a Ngai, ũkwĩhotha gwĩka atĩa? Ũkwĩhotha gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩhana atĩa? Ũkwĩhotha kũmathia Ngai na njĩra ĩhana atĩa? Mwathani arogocwo. Ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, o ndagĩka ĩmwe ndĩkĩrĩrie na ũndũ ũyũ, o First Samuel ĩno. Thome harĩa 20 what? 25, 22. Kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, ndĩkĩrĩrie na ũndũ ũyũ, twĩ rĩtana-inĩ rĩa Ngai. Ngai aronjũraga ingĩkorwo itoragĩte arũme othe arĩa marĩ mũciĩ ũcio ũtanakĩa. Ũyũ nĩ mũndũ wetirwo wetirwo Daudi na mũndũ wetirwo Abigaili akĩhĩta Daudi nĩ tondũ wa mĩario yarĩtio ĩtagĩrĩire, akĩhĩta akiuga niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga ũcio mũndũ niĩ no ngũmũnina. Arĩ o rĩtana-inĩ rĩa gũtua matua ma kũrũgama harĩa hagĩrĩire. Ũgũtua matua matariĩ atĩa na mahana atĩa? Nĩ atũngwo, na haha nĩho Abigaili amũtũngaga nĩgetha arũgamie itua. Samueli nĩ athira nĩgetha arũgamie itua rĩa mũndũ wetirwo Daudi rĩa kũgera ngero. Church, ũtuĩte matua mahana atĩa? You are there. Wanatuĩka so discouraged. Wanainama na ngoro. Wanacaya, wanarĩra. Rũgano rũu nĩ rũraya rwa mũndũ wetirwo Ruthu. Atũtina rũthiĩ handũ. No nĩ njũĩ Ngai tondũ aratũteithia nĩ tũgũthiĩ tũkĩrwenjagĩrwo pore pore. Kanitha wa Ngai ũtuĩte matua ma gwĩka atĩa? Ũtuĩte matua ma kwĩyohithania na njĩra ĩhana atĩa? Wĩ hau wetirwo rĩa mbere, waingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio, maĩ makĩrũra rĩtana-inĩ rĩa kerĩ. Gũtirĩ handũ maĩ matangĩkũrũrĩra. No makũrũrĩre rĩtana-inĩ rĩa mbere, no makũrũrĩre rĩtana-inĩ rĩa kerĩ. No matua marĩa ũgũtua ha in between, haha, nĩ mara determine kana nĩ ũkũigua mũgambo wa gatatũ kana ndũkũwĩigua. To mũgambo wa gatatũ ũkorwo wa gũ confirm, ũkorwo wĩ wa gũ commission Mũndũ ũcio ingĩra ũtungata-inĩ rĩ, thiĩ wĩke ũndũ mũna. Rĩa mbere Samueli ndarataũkwo, eka mwana kanini, ona rĩa kerĩ no agĩkinya harĩa ũguo rĩtani-inĩ rĩa gatatũ rĩ, ona ndaroka kuga ũrĩa Eli ũrĩa igũrũ rĩmwĩrire. Nĩ gũthirĩte rĩtwa arathinetwo nĩ mũndũ wetirwo Eli. Amwe waga kũnjĩra we nĩ ũkuona. Ndĩramenya mũndũ akĩũhĩgirie ũyũ kũrĩ maũndũ atekũnjĩra, ũguo no nginya ndĩmũtice nĩgetha anjĩre. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ noguo ũrotaga cioneki ciothe ũgathiĩ ũkauga, no kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga Ngai akareka ũtaũkwo ũndũ na ũmenye ũndũ wa mwanya, kamenya atĩ ciothe ciaragio ti mothe maugagwo, mangĩ nĩ makiragwo namo. Ngai agũteithĩtie ũmenyete na ũtaũkĩtwo Eli waku ũrĩa ahana. Ngai agũteithĩtie ũtaũkĩ na ũmenye andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Ngai ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe twaria kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru, ona wĩ mwĩhokeku. Ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, tha ciaku na ũnene waku nĩguo ndaria. Ndungata ici igĩtua matua mega na marũmu magũkũmathia na magũgũtungatĩra. Ndaria ũtũrania wa magegania na ndaria kĩrathimo kĩa mwanya. Magitĩre no marĩithie, mamenyerere no mahotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, ona rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende na amwĩke maũndũ mega. Wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ wana kũrathima kana warathimwo nĩguo, na no wende kũũnyitĩrĩra, no wende gũtuĩka kĩrathimo ũtungata-inĩ ũyũ, no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ. Ũkĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ financially, no ũhũthĩre namba cia our Archbishop cia hau 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Na ũhũthĩre namba cia wa mam Bishop Rachel Wangari wa Kuria na 0721 237 982. You can also use our pay bill number nĩ 419 81, na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Also you are there, no wende kũnengera mũtũrĩre waku Ngai ũyũ witũ, uge from today ndanakorwo ta mũndũ wetirwo Oliver, nĩ ndaiguire mũgambo wa mbere, wa kerĩ ndawĩigua ngĩhũndũka na thutha, ndiathire mbere. Mũgambo wothe ũraigua ti wa gũgũcokia thutha, Grace Gĩcini, no wa gũtũma ũ move on, ũthiĩ na mbere. Ũguo rĩ, tua matua mega, tua matua marũmu. Mwathani arogocwo. Cokera ciugo ici, uga Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ mwĩhia, ndaumbũra mehia na mawĩka makwa. Ndarega shaitani, ndagwĩtĩkĩra we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũtuĩke Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Buta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kumania na ũmũthĩ, ndatua matua mega na matua marũmu ma gũgũtungatĩra na ma gũkũmathia we Ngai ũtũũraga muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe kanitha tuge amina. Reke tũhone nĩ tondũ wa ngoro ĩno yahonoka. Ngai ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, ndaria tha ciaku, ndaria ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro ĩno wathara, ngoro ĩno watũma ĩhonoke. Ndamũgitĩrithia na kũmwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũhotanĩre no mũgitĩre no mũrĩithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Nginya Facebook nĩ ndĩramuona Margaret Waithera, Ngai wa muoyo akũrathime. Jackson Kariuki, rathimo mũno nĩ Ngai. Joe, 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 Joe Twala, Ngai wa muoyo akũrathime. Ruthu Nyambura, Mungu wa amani awabariki nyinyi nyote na watende mambo mazuri. Tũra ũtuĩte matua mega. Geto, Pastor Dan, no anjĩtwo na Bishop Dan no rĩakwa, no twetereire Ihinda rĩu rĩkinye rĩa rĩa ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Gwanjĩta Dan no ngwĩtĩka, njĩta Reverend Dan no rĩakwa, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru. Tua matua mega, tua matua marũmu. Nĩ njũĩ tũtinarĩkia ũndũ ũcio wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu, na Ngai nĩwe gũtũteithia. Na ndakwarika, I just invite you kesho asubuhi very early in the morning, ũcio nĩ Sunday, tũcemanie kũrĩa Theophilus Church Nakuru as early as 5. Nĩtũcemanagia first service kuma thaa 11 online, na tũgagĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩwe kũmũrathima na nĩwe kũmwĩka wega na nĩwe kũmũhotanĩra. Ũguo Ngai wa muoyo mũrathime, na nĩ ibuku tũkoretwo tũkĩrũrũmĩrĩra, na nĩ njũĩ Ngai atũteithio na rũciũ no tũgathiĩ na mbere narĩo, ũhoro wa gũtua matua mega na matua marũmu. Rathimwoi mũno nĩ Ngai, amwende na amwĩke maũndũ mega. Njage wa Njeri, Mary Maina, Mũngai Florence, Grace Geshini, Jeff Liam, rathimwoi mũno nĩ Ngai, akina Mary Terry, na Ngai wa muoyo amwende, Nancy Kamau, na amũtoranĩrie. Mbarikiwe sana handũ-inĩ ha producer witũ Wanjiko wa Ibara, Ngai wa muoyo akũrathime. Handũ-inĩ ha cameraman wetirwo Ibra, Ngai wa muoyo arokũrathima na amwĩke maũndũ mega. Thank you, thank you, thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Amen, amen, amen. Tũririkane gũikara tũkĩhoyagĩra ũtungata ũyũ na tũkĩũthaithanagĩrĩra wa Theophilus TV, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũwĩka maũndũ mega, na nĩgetha ũtungata ũcio wagũkinyĩra na njĩra ndaya na programu ciothe igagũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wacio na njĩra ya kũrũgama nacio financially, ona nĩ ũndũ wa ona ihoya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Take a time, take your time, gĩa na mũthenya ũmwe, gĩa na thikũ igĩrĩ ũkahoera ũtungata ũyũ, tondũ Theophilus no kiugo kĩa Ngai 24/7, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Na kiugo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, ti atĩ gũtirĩ na bills itararĩhwo, ti atĩ gũtirĩ na maũndũ matarekĩka marenda financially. Ũguo rũgama nawe ithenya-inĩ, ũgakorwo be a blessing to this altar, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Wĩna sadaka yaku, wĩna kĩ, wĩna igongona ũngĩenda kũrĩambararia, wĩna ũtungata ũngĩenda kũrũgama naguo ũtungata-inĩ ũyũ, rũgama tu na namba icio cia thimũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you, thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Amen. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Mũthenya mũnene, mũthenya twetereire, mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova, nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ, wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Ngai aririe na Musa na akĩmwĩra, nyamũrĩra Harũni mena ariũ ake, ũmatherie nĩguo mandungatĩre, mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Ngai aririe na Harũni na akĩmwĩra, ndũkananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro, ndũkananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, nĩwamũrwo ũtũũre ũndungatagĩra. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga. Aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire. Ndũkanagane kana thahie kĩgongona. Ndũkanatuo ume kanua-inĩ gake. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nĩndekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta. Nĩndekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo. Nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru.